Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngũgeithie na ngeithi cia mwaka mwerũ na twarĩ kĩrĩko tũgĩtigĩra mwaka mũthiru atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtheremia ndeto ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ twacokereria mwaka ũyũ wa 2018 nĩ maingĩ tũkũrora magũtũgunanie nawe nĩgetha bũrũri witũ wa Kenya tũtigĩrĩre atĩ oro mũndũ wothe ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ bũrũri wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ithuĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũkũhota gũtherema. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Kiumia gĩkĩ ngwenda tũrore ũhoro ũkoretwo wongererekeire mũno na nĩ njĩra ya atumia aingi kwenda gwĩcagũrĩra gũkorwo magĩthĩnjwo hĩndĩ ĩrĩa maragĩa ciana handũ ha kũgĩa ciana na njĩra ya kĩũndũire ona kana ĩrĩa twĩtaga normal delivery. Ĩno ĩ atĩ njĩra ya kũgĩa ciana nĩ ĩno ya gũthĩnjwo kana CS ona kana ĩrĩa twĩtaga cesarean section ona kana normal delivery. No na kũrĩ oro ũguo ũthuthuria wonanĩtie atĩ atumia aingi ona thengia ya kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ matirĩ hatĩka-inĩ atĩ na no mũhaka mathĩnjwo makoretwo magĩcagũra kũheo mwana na njĩra ya CS. Hihi itũmi iria citũmaga airĩtu makorwo kana atumia magĩcagũra njĩra ĩno rĩ nĩ irĩkũ? Ndagĩtarĩ Wambui nĩ aratũtarĩria kuma mwena wa Embu General Hospital. Number 1 ĩrĩa aratũma nĩ peer pressure, tondũ mũrata wakwa nĩ arathĩnjirwo ona ni ngwenda gũthĩnjwo. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ũcio ararĩ na mwĩrĩ wake nawe wĩna mwĩrĩ waku. Ũndũ ũngĩ ũratũma andũ mende mũno ũhoro wa gũthĩnjwo rĩ nĩ gũkorwo na insurance cover. Mũndũ agakorwo na pride atĩ I have an insurance cover na ĩrandĩhĩra cesarean section ile ĩrandĩhĩra kuma ngiri 150. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona wĩna insurance cover ĩno rĩ no nĩ mwĩrĩ waku ũgũtemwo, nĩ mwĩrĩ waku ũgũthiĩra ruo na no we ũrĩ take a very long time ũgĩgacoka kuonana na kana gaku ona body. Nĩ wega gũtaũka atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aragĩa mwana na njĩra normal ĩrĩa twĩtaga normal delivery nĩ ateithĩkaga na akahona na ihenya. Hihi mabata ma gũkorwo mũtumia nĩ ekũheo mwana na njĩra normal nĩ marĩkũ? Mawega ma mũtumia kũgĩa mwana na njĩra ĩrĩa normal kana kũhĩtũkĩra ciĩga ciake cia ũciari nĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ agĩaga na chance ya gũcokerera ũgima wake wa mwĩrĩ na ihenya mũno na nĩyo twĩtaga quick recovery. Nĩ tondũ nyama ciake nĩ igũcoka na ihenya, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aragĩa mwana na njĩra ĩno nyama ciake kana mahĩndĩ make nĩ kũhingũka mahingũkaga na nĩ macokaga gũcokana na ihenya mũno na mũtumia ũyũ nĩ ahotaga gũcokerera ũgima wake wa mwĩrĩ na ihenya mũno. Number 2, njĩra ĩno nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga minimal bleeding. Nĩ tondũ nyama ciake nĩ muscles nĩ ta kũgucũka igucũkaga mwana akahĩtũka na koguo mũtumia ũyũ especially angĩtĩkĩra gwĩka exercise iria meragwo nĩ midwife kana ndagĩtarĩ wake exercise ĩmwe tũmĩtaga Kegel exercises, nyama ciake nĩ icokaga na ihenya na bleeding ĩkoragwo ĩrĩ a bit less. Mũtumia ũyũ number 3 nĩ ahotaga kũgĩa kĩndũ twĩtaga bonding na kana gake. Nĩ tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũyũ agĩa kana mathĩna make ma complications nĩ nini mũno na koguo immediately kana ndagĩka ĩyo nĩ ahotaga kũheo kana gake na akongithia. Nĩ ũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkĩra gwĩkwo CS kana gũthĩnjwo nĩ harĩ mogwati kana complications ciũkanaga na ũhoro ũyũ? Number 1, complication nĩ ikoragwo ĩrĩ na kũrĩo kĩongo mũno nĩ tondũ ndawa ĩno ĩkĩragwo thĩinĩ wa spinal cord na spinal cord harĩ fluid ĩrĩa ĩtagwo cerebral spinal fluid na nĩ thiũrũrũkaga nginya kĩongo na koguo ndawa ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ arĩo nĩ kĩongo mũno. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ ya gũkomia mũtumia agakoma biũ harĩ o mathaa marĩa egũikara nginya agĩgetĩkĩrio kũrĩa, koguo mũtumia ũyũ ti active, mogwati make magakorwo marĩ o igũrũ mũno. Hakĩrĩ bata atumia aitũ macokerere ũndũire kũririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraheo mwana na njĩra atĩ we no ũhote gũkorwo kĩgĩa we hatarĩ atĩ njĩra ya kũringĩrĩrio nĩ hagĩrĩru makĩria, tondũ nĩ waigua mĩena yerĩ na nĩ tũgwetha ũthuthuria makĩria ndagĩtarĩ gynecologist atũtarĩrie hihi atumia arĩa mageragĩra CS ona kana cesarean gũthĩnjwo na atumia arĩa magĩaga mwana normal delivery, atumia tũngĩringithania ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩiganaine. Icio nĩ tũkarora kiumia gĩũkĩte, no ĩndĩ mbere ya ũguo nĩ mawega marĩkũ mangĩ tũngĩthoma ũhoro wĩgiĩ CS oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana na normal delivery? Mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aheo kana na njĩra ya ĩno ĩtarĩ ya gũthĩnjwo nĩ ahotaga gũkĩra na kwĩĩkĩra tũndũ tũrĩa tũngĩ angĩhota kwĩĩkĩra. Koguo mũtumia ũyũ ndaikarĩte thĩ tu kana ndakomete na koguo complication ĩmwe twĩtaga deep venous thrombosis ĩgakorwo ĩrĩ very low, unlike mũtumia ũrĩa ũthĩnjirwo aigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ ndarauma ndarathiĩ.
ni wakiiguira na atumia aitu he bata tucoke bara nginyo na wathuri atumia makoretwo makiuga ati ni inyu muramahe pressure ya gwitikira guthinjwo reke tumenye ati guthinjwo tio njira iria njagiriru muno makiria tiga oro uheirwo utaro wa ndagitari indi njira oro yothe uriheo mwanari twendera mwana ucio kirathimo no rona mutumia uyu no nagithie na mbere na kuhona ni amu ugima mwega wa mwiri ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.